Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega ruci-ini ruru rwa muthenya wa umuthi. Wiho na wina hinya wa Ngai na wina thayo wa Ngai. Wina gikeno kia matuini. Mwathani arogocwo. Nie ndiho na ndina thayo wa Ngai na ndina gikeno kia Ngai kwarahurwo ni Jesu witu na kumenyererwo ni Jesu witu na guikario kiugo-ini kia Ngai uri hinya. Mwathani arogocwo muno. Twi thiini wa utungata-ini wa mahoya ma ruci-ini na twi thiini wa kigongona kia Ngai mutura muoyo na twi thiini wa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ni njui andu aria mari mitambo-ini mwena-ini wa YouTube na mwena-ini wa Facebook. Ngai witu amurathime na amwike wega. Ngai witu amuikarie na amumenyerere. Ona aria magukorwo mari mwena-ini wa Theophilus TV, umuthi niguo tukurikiriria maundu mothe. Ira ni ithui turagire na thimu maundu ni mangirarikire to he handu turanyitanite muno na Reverend Lecho, uguo tutinahota kuonekana. Mwathani arogocwo. No muthenya wa umuthi ni tukuonekana. Uguo aciari aria marakaya, aria maroigiriria, aria mahoete, aria maragoca Ngai, twi hamwe muno kuma umuthi tukinyitikana mwena-ini wa Naikuru, mwena-ini wa Eldoret, ona mwena-ini wa Nairobi region. Tuthio kahora tondu rugendo ruraihu rwambagiriria na ikinya rimwe. Na ngetikia ti maundu mothe megukorwo marekereirio, no tugukorwo na wira uria Ngai egukorwo atwihokeire kuruta. Na tondu wira uyu ni wa Ngai, rekei mwene ugi aheane ugi, mwene umenyo aheane umenyo, nigetha wira urutike. Muthenya wa umuthi ngwendaga wandike ihoya riaku ikuhi hau. Bwana asifiwe sana. Ti prayer request. Wandike ihoya riaku ikuhi. Githe mutiandikaga praise God Bishop and Theophilus online family tuned. Sarah Chusa ni githe droiga amen amen. Luseka Fugi githe droiga amen. Grace Roman si unasema amen. James Gasheshe si unasema amen.
Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno. Ndoiga twandike o mundu ihoya ikuhi riake. Na ni wega ni tondu ni mwandika no ririkane tutihoete ihoya ria ngwataniro. Ngwendaga kunyitithania ihoya riu ria ngwataniro na ihoya riaku. Mwathani arogocwo. Na tareke twambiririe haha hari the Calabash mosaics. Dear gracious Heavenly Father, may you instill in me the desire to worship you more than before. I believe this shall be so in the name of the Father, the Son, Jesus Christ, and the Holy Spirit. Amen. Ndoiga o mundu atume ihoya ikuhi. Githe ndwandikaga message. Aria mahotaga na aria matahotaga kwandika ri uri andike ngoro-ini yaku. Mwathani arogocwo. Sarah Chosen ukoiga hallelujah. Kiugo hallelujah ri ni thiomi cia matu-ini. Mwathani arogocwo. Ni dona Stephen Muguti agitwira use the break to like, share, thank you. John Kahigi akoiga atiri Mwathani ndakuhoya uhe kunyotera kiugo giaku na ndagucaria Mwathani nguone. Amen. No kama kaharia twathoma twakinya hu he John Kahigi Jose Ngai witu ni mwihokeku. Take tuikuruke hanini tuone hari James Gasese hau kianda hanini. Jiguira tha na uhotanire mbara ciothe. Asa abata one uguo. Jiguira tha na uhotanire mbara ciothe ciarahuritwo ni mucukani. Hitha mathagu-ini maku na unduirire Jehova. Ndaneana muthenya wa umuthi moko-ini maku. Amen. Amen. James Ngai akurathime. Lois Damayo Eloiga atia Mwathani ndahoya kuigua kiugo giaku na kunyita na gwika uria wendete. Jose ni iraitengera gutukira taika ikorokia hau kianda ndikie guthomera ya Joyce Damayo hale rugongo bata hanini ikaikoroka lorialo na rugongo one ikoroka ringi na kuu rugongo gwi Sarah Chosen no ikorokia na kianda ndonanyita ayo one ugu ikorokia ri one ugu Lois Damayo ni hoturi ni hogwendaga kinyia hau. Mwathani ndahoya kuigua kiugo giaku na kunyita na gwika uria wendete. Hotithia Mwathani. Amen, amen and amen. Mwathani arogocwo. Praise the Lord, praying for purity in my walk with Jesus. Amen. Ngai witu ni mwihokeku. John Kahigi ni twathoma na twathoma another nice tune. Ngai akurathime. Riu ikuruka na thi nikuo mahoya mari. Lucy Kakugi akoiga my God, I pray to know more of you. Agnes Kemani hote gwathikira na guikara kuringana na kiugo kia Ngai. Hana Wambui Ngai ndahoya utwarane nanie mahinda maya turi maritu hote gugutungata na manaroho. Samuel Wanjiru ukoiga Mwathani remember my relationship. Dina kimenya kana relationship yaku na mutumia waku kana ni ugutariria wega. Janet Bogo akoiga Lord Jesus, continue to free me from doing anything for the approval of people or out of fear of people or to gain power over others. Let you be number one in my life. Ngai akurathime Janet Bogo. Ni modelitu ugi na mumenye tuli mahoya-ini mutikone tari message-ini cia kawaida tuli mahoya-ini maria murahoya na ngoro cianyu. Ugi na utauku wa kumenya na gutaukwo mahinda maria tuli niri ihoya riakwa. Amen. Amen. Ngai akurathime. And Potra okoiga praise the Lord Bishop and the Theophilus family. Okay. Turandika ihoya riria ri thiini wa ngoro yaku ihoya ikuhi
ti request mahoya, ti prayer request, ni uri urahoya ngoro-ini yaku, uri urehoera mirigigi. Lord, remove the spirit of fear in me, and that God you will give me wisdom and understanding in Jesus mighty name. Amen. Ya kurathime. Nĩ twateng'era mũno Jose tũgũkinyĩta he God's child. Ikũikũrũka tu na twĩke haraka hanini nĩ ũguo. Nĩ twathoma hamĩrĩ God's child. Ngai ndeithia gũkwenda na gũkwĩhoka makĩria na kũiganĩra wendi-inĩ waku. Ndahoya thayũ waku mbara-inĩ ciothe. Amen. Gertrude Priscilla, Lord, speak to my heart and help me to understand. Use your servant Bishop to speak to this heart. Amen. Ngai witũ arogocwo. Nĩ kũrĩ mũndũ ũkoragwo etereire kiugo kuma kũrĩ mũndũ wa Ngai, tondũ kĩo gĩetereire kiugo kuma kũrĩ Petro na Johana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Morning, praise God Bishop and Theophilus family online church. Ngai akũrathime Jane Mũhũthia. Gathara, pledge and masses. Amen. Mam Karo akoiga atĩrĩrĩ, Mwathani ndahoya gũikara nawe na njĩra ya ũthingu na gũgwĩtigĩra. Hotithia ndikanariganĩrwo nĩ kũrĩa ũndutĩte. Mbara ũndũĩrĩire Mwathani nĩ cia magegania. Amen, amen, amen. Sarah Chosen, I thank God for new day. This day give me wisdom. Amen. Ngai witũ arogocwo mũno. Tabitabi ũkoiga, Heavenly King, I worship you this morning. I pray that you may create in me a pure heart. Remember the sick and all the prisoners in Jesus' name. Amen, amen. Lorewe ngĩndĩrona tarĩ Stanley Mũnyerorete kumĩria mũtwe ũguo. Ikũrũka Jose. Kĩambatie na igũrũ. Praying for peace of mind. Amen. Icio nĩ message imwe cia iria mwandĩkĩte. Milka Gĩtaũ, Lord, I want to know you better. Let me want what you want. I want to walk with you, Lord. Teach me your ways. Amen, amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Claire Jane akoiga, Jehova, ndahoya gũikara na ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma thĩinĩ wakwa, nduĩke marũa mega megũthomeka. Amen. Samuel Wanjiru akoiga, Mwathani ĩkagũkũ tũgũthomete. Josephine Wanjoya ukoiga, Lord God Almighty, my prayer is to know you more, to walk with you every second, every minute, and every hour. Lord, hide me under your precious blood, where the enemies of my life will not see me. Amen, amen. God bless you. Nancy Wajiko ukoiga, no ateng'era mũno na mũririkane tũrĩ o mahoya-inĩ. Ndũkae kũriganĩrwo. Twĩ harĩa he Nancy Wanjiku nĩ wateng'era mũno. Anga nĩ naku kĩenda Jose nĩ ũrahĩngĩca na aro ĩyo. Okay, ketũkĩambĩrĩrie rĩngĩ. Praying God to grow spiritually. Esther Ejo ukoiga, praise God Bishop and Theophilus Church tuned. Josephine Jogu, Jehova nĩ mwĩhokeku gũkĩra ngai ciothe. Ndahoya ũndeithie matũ makwa na mathĩinĩ kũiguaga kiugo gĩaku nĩgetha menyage mĩgendere yaku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Badal Al-Taibi akoiga, Mwathani he ngoro na meciria macaũku na ũtaũku wa kiugo gĩaku na ũtwarane na niĩ Ngai. Amen. Bwana asifiwe sana. O mũndũ nĩ arĩ na ihoya rĩrĩa akoretwo akĩhoya mahinda marĩa tũkoretwo twĩkuo. Mahinda marĩa tũkoretwo twĩ nawe. Nĩ kũrĩ na ihoya rĩaku rĩa thiri rĩa ruo. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ na ihoya rĩaku rĩa ruo rĩa thiri. Rĩngĩ ona ndũrĩ wanjĩra ona ndĩta bishop waku. Na ihoya rĩu, Bwana asifiwe sana, nĩ rĩconfirmagwo raithi gũkĩra ihoya rĩrĩa tũhoyaga twanĩrĩire.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩrĩa waingĩra nyũmba yaku, waingĩra nyũmba ya na thĩinĩ wacokia mũrango, warĩrĩra Ngai waku na wathaitha Ngai waku, Ngai ũyũ nĩ aiguaga mahoya. Bwana asifiwe sana. Roho Mũtheru wa Ngai nĩ aiguĩte gũkaya na kũrĩra gwaku. Eheria itherũ wone ũrĩa Ngai egwĩka. Maũndũ mothe marĩa wandĩkĩte karatathi-inĩ, tũhiga tuothe tũrĩa ũigĩte arĩ prayer request ta tũrũa tũrĩa tũigagwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Gideoni, na nĩ ndĩkũhe secret ya kũiga karũa, na nĩkĩ gĩatũmire nĩ karũa. Mwathani arogocwo. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ Gideoni angĩaigire tiga rũa. Nĩ ndĩkũhe secret ya rũa. Mwathani arogocwo. Tareke ngwĩre mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ihoya rĩu ũrahoya nĩ rĩigue. Mathaithana maku nĩ makinyĩte igũrũ kũrĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Na rĩu rĩ, Ngai ũyũ to nĩ aiguĩte ihoya rĩaku rĩ, biũ biũ mũtũrĩre nĩ ũkwambia gũcenjia na nĩ ũkwambia kũgarũrũka. Nĩ ũgwĩtiria wara wothe wa mũcukani, nĩ ũgwĩtiria mbara ciothe cia ũrĩa mũũru. Nĩ kũrĩ andũ mekũrathimwo na thiomi, nĩ kũrĩ andũ mekũrathimwo na Roho Mũtheru wa Ngai, nĩ kũrĩ andũ mekũheo iheo cia ũrutani, iheo cia ũtungata, iheo itiganĩte. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ andũ megũcenjerio mũikarĩre, ti nĩ tondũ wa kũrĩa na kũnyua, mũtungatĩre-inĩ. Niĩ mũno mũno njaragia ũhoro wa raini ya ũtungata. Ngai witũ arogocwo. Ihoya rĩaku nĩ rĩigue mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Na ndũkanone ũndũ mwega ta kũrequest ũndũ ũgetĩkĩrwo. Ndũkanone ũndũ mwega ta kũhoya kĩndũ ũkaheo kĩrĩa ũcirĩire kana kĩrĩa ũkũhoyaga. Mwathani arogocwo. Ririkana wĩ mũrata wa Ngai. Na Ngai rĩ nĩ araigua arata ake. Ngai nĩ aratwarana na arata ake ihinda rĩrĩ. Rĩrĩa mabũrũri ma Afrika matharanagwo nĩ athũngũ, tũgĩthoma thukuru twathomithagio the Scrabble of Africa. Na arimũ mahinda macio tũtinetĩkagia biũ na gĩthũngũ kĩao, nĩkĩo iguaga tũgĩtweng hanini. Ũguo ndũkanarigwo nĩ kĩ. Nĩ arimũ mahinda macio nĩ hĩndĩ ya Kale Francis. Rĩrĩa Afrika yatharanagwo, nĩ kũrĩ mathiaga Afrika ya mũhuro, ya rũgongo, ya kĩanda, magoka Kenya, magathiĩ kũrĩa kũngĩ na makegwatĩra. Ndiũĩ kana nĩ ũrakũrana ihinda rĩrĩa tũrĩ. Ũrĩa ũkwĩgwatĩra Roho Mũtheru wa Ngai nĩ ekũgĩa na iheo nyingĩ na ũmĩrĩru mũingĩ wa gwĩtiria nginya mbara cia mũcukani. Mwathani arogocwo. Kanitha nĩ kũhandwo ũrahandwo. Kiugo kĩa Ngai nĩ kũhandwo kĩrahandwo ngoro-inĩ cia andũ, meciria-inĩ ma andũ. Mwathani arogocwo. Ihinda nĩ nyinyi rĩrĩa tũrĩ thĩiniĩ warĩo. Mwathani arogocwo. Na ihinda nĩ ikunderu. Ũguo nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũmenya ihinda nĩ ikunderu ũteng'eranie narĩo. Bwana asifiwe sana. No menye harĩa ũgũthara, harĩa ũgũtharĩra Roho Mũtheru wa Ngai, harĩa ũgũtharĩra kiugo kĩa Ngai, harĩa ũgũtharĩra ũũgĩ, harĩa ũgũtharĩra ũmenyo. Mwathani arogocwo. Nĩ ihinda rĩa kwĩhanda, nĩ ihinda rĩa kwĩmenya, na nĩ ihinda rĩa gwĩtaũkwo. Bwana asifiwe sana. Ngai mathaithana marĩa marĩ thĩiniĩ witũ maigue no mahingie, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ngoro citũ nĩ ikwĩrirĩirie mũno na gũgũtungata mũno,
Ngai tũhotithie gwĩka o ũguo. Ngoro citũ nĩ ikwĩrirĩirie mũno Mwathani, na nĩ ngũbatara ũũgĩ waku na ũmenyo waku. Nĩ ngũbatara kweheria ũtui wa cira, tondũ maandĩko moigĩte mũtikanekũũanĩre nĩgetha mũtikanekũũĩrwo. Ũhoro wa gwĩkũũanĩra Ngai njehereria. Ũhoro wa gũkuanĩra mĩrigo we Ngai nĩwe ũĩ. Ũhoro wa ũũgĩ wa kiugo gĩaku nĩwe ũheanaga. Ũhoro wa ũtaũku Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩwe ũrekagĩrĩria nginya na ũcaũku wa ngoro thĩinĩ wa andũ-inĩ arĩa makwendete. Na tondũ ihinda rĩrĩ Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ iritũ, nĩrĩo tũrakũbatara mũno. Na tondũ nawe nĩ gũcaria ũracaria, twĩho tũhũthĩre ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mabataro na merirĩria marĩa marĩ na athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi arĩa tũrĩ nao marĩ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, Ngai hingie mabataro na merirĩria ma ngoro ciao. Ngai toranĩria kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ tondũ nĩ gĩaku. Ngai toranĩria ngoro ĩno nĩ tondũ we nĩwe ũnjũĩ. We nĩwe ũnjũĩ makĩria ma ũrĩa ndĩũĩ. We nĩwe ũnjũĩ makĩria ma ũrĩa andũ aya manjũĩ. We nĩwe ũmoĩ makĩria ma ũrĩa niĩ ndĩmoĩ. Nĩ ihinda rĩa gũthara roho wa Ngai. Nĩ ihinda rĩa kwĩgwatĩra roho mũtheru wa Ngai, ariũ na arĩ a ithe witũ. Na nĩ ihinda rĩa gũtaũkwo nĩ mahinda na mathaa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, Ngai witũ arotũririkana. Thayũ na ũtugi wa Ngai witũ ũrogĩa na inyuĩ, na kiugo kĩa Ngai kĩrotũtongoria mũthenya na ũtukũ. Wega wa Ngai ũrotũigana mũthenya na ũtukũ. Ũrotaũkwo nĩ ihinda na ithaa. Mwathani arogocwo. Iyũrĩrĩrwo nĩ wega wa Ngai na ũiyũrĩrĩrwo nĩ ũtugi wa Ngai, na ũitongorio nĩ kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩtarĩ hĩndĩ kĩngĩcenjia ona kana kĩngĩgarũrũka. Mwathani arogocwo. Twarana na Ngai. Thĩno nĩ ndarũkangu. Thĩno ndĩrĩ thayũ ona ndĩrĩ kĩhurũko. No arĩa marĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai mena kĩhurũko kĩega. Mwathani arogocwo. Ngoro yaku nĩ yende Ngai. Meciria maku nĩ mende Ngai. Mwĩrĩ waku nĩ wende Ngai. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. He mũini wa rwĩmbo wateithirio nĩ Ngai, na rwĩmbo rũu rũrĩ o kuo na no rũgũtũkinyĩrĩra wega. He ngoro ta yaku, he ngoro ta yaku, tondũ wa hinya waku wĩna tha cia ngoro yaku ihe. He ngoro ta yaku, ndeithia gũkumbũra, ndeithia gũkumbũra, tondũ wa hinya waku wĩna tha cia ngoro yaku iwe. Ndeithia gũkumbũra, ũhe gũkũrana, ũhe gũkũrana, tondũ wa hinya waku wĩna tha cia ngoro yaku iwe. Ũhe gũkũrana. He ũgĩta waku, he ũgĩta waku, tondũ wa hinya waku wĩna tha cia ngoro yaku iwe. He ũgĩta waku, he wendo ta waku, he wendo ta waku,
tondu wa hinya waku wina tha cia ngoro yaku iwe. He ugita waku, hio menyota waku, hio menyota waku, tondu wa hinya waku wina tha cia ngoro yaku iwe. Hio menyota waku, ndeithia gukurana, ndeithia gukurana, tondu wa hinya waku wina tha cia ngoro yaku iwe. Ndeithia gukurana, ndeithia gukumbura, ndeithia gukumbura, tondu wa hinya waku wina tha cia ngoro yaku iwe. Ndeithia gukumbura, ndeithia gugwitikia, ndeithia gugwitikia, tondu wa hinya waku wina tha cia ngoro yaku iwe. Ndeithia gugwitikia, ndeithie kwirira, ndeithie kwirira, tondu wa hinya waku wina tha cia ngoro yaku iwe. Ndeithie kwirira. He wendo ta waku, he wendo ta waku, tondu wa hinya waku wina tha cia ngoro yaku iwe. He wendo ta waku, ndeithia gukurana, ndeithia gukurana, tondu wa hinya waku wina tha cia ngoro yaku iwe. Ndeithia gukurana, ndeithia gukumenya, ndeithia gukumenya, tondu wa hinya waku wina tha cia ngoro yaku iwe. Ndeithia gukumenya. Wendo ta waku, he wendo ta waku, tondu wa hinya waku wina tha cia ngoro yaku iwe. He wendo ta waku, ndeithia gugwitikia, ndeithia gugwitikia, tondu wa hinya waku wina tha cia ngoro yaku iwe. Ndeithia gugwitikia. Twehitha guoko-ini gwaku Ngai, tuteithie tuhote gukurana mahinda na mathaa, tuteithie tuhote gugwitikia na gugwitigira muno Ngai. Tuhotithie ni tondu ni uri hinya ona ni uri uhoti. Eherio hinga thiini witu na weherie rumena thiini witu. Tuhe wendo ta waku Ngai, tuhe hinya ta waku we muthamaki wa thamaki, tuhe thayo ta waku we uyuritwo ni tha na we uyuritwo ni utugi. We niwe Ngai, we niwe utorania munene, na we niwe hinya witu. Ritwa riaku rirotugira Jesu kigongona githeru. Njiguirira tha, ririkana ndi wira wa moko maku, ririkana wangũmbanirie na nda kana rũkũngũ rwa thĩ. Hĩndĩ ya ruo tiga kũndiganĩria, hĩndĩ ya mathĩna ndeithia gũgwĩtĩkia. Ngai wakwa mwathani wakwa, hĩndĩ ya mĩtandiũko ndeithia kũrũgama wega, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, hĩndĩ ya cioho iria andũ aku mohagwo nacio nĩ ndaimono, tuohore nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Moko manyitanĩtwo
tukihoerwo uru na tukirongorerio maundu moru na mbeca citu ikirongorerio maundu moru. Jehova Ngai kigongona kia matu-ini tuhotanire ni tondu ni uri tha. Gutire muti wa bara ona umwe thagathagitwo ukugacira wira-ini waguo uturo-ini witu. Tugutura tukwambararitie ni tondu wi Ngai. Tuteithie gugukenia, tuteithie gukumbura, tuteithie ni tondu ni uri hinya, tuteithie ni tondu ni uri uhoti. Ngai kigongona kia matu-ini wara wothe wa diviners, wara wothe wa saitani uri ohithitwo thiini wa nyumba-ini citu, uri ohithitwo thiini wa mawabici-ini maitu, uri ohithitwo thiini wa ngoro-ini cia andu. Jehova tuhotanire kuri wara uyu ni tondu ni uri hinya ona ni uri uhoti. We wi Ngai uiguaga na wi Ngai wikaga maundu manene, wi Ngai uthamakaga, wi Ngai wigocithagia. Tithwi tukui muno na tithwi tukwendete muno, ona tithwi athingu muno, ona tithwi agiriru muno, no kiugo giaku Ngai kigongona kia matu-ini twiririirie kumenya, twiririirie gutaukwo nikio. Jehova tutigithukanie na uru wothe, tutigithukanie na mibango yothe ya saitani, tutigithukanie na mbara ciothe cia daimono, no tuteithie no tuhotithie gukumbura na kuga Jesu ni mwathani. Ngoro-ini cia thuri aya na atumia na anake na iritu ni ciandika maundu maria ikuite, ni ciandika maundu maria ikuite. Na we ni uwi andu aya makiria moria ndimoi, ni uwi athuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi makiria moria ndimoi. Ni waritie nanie na cioneki na iroto, no kaguuriria maundu maritu muno, no ritwa ria Ngai witu rirotugira, ritwa ria Ngai witu rironeneha. Ndikanoige ni unguuriirie undu utanguuriirie, ndikanoige ni unjariirie undu utanjariirie. Ngai wakwa mwathani wakwa ndikanatuike wa kuhenaniria kigongona-ini giki. Ritwa ria Ngai witu rirotugira, ritwa ria Ngai witu rironeneha. Muthamaki aria na ngoro yakwa, aria na meciria makwa, aria na ngoro ya muthuri uyu na mutumia uyu na mwanake na muiritu na mwana munyinyi, ni tondu wa uhotani wa kiugo giaku. Ni kuri na maundu maria andu aya meririirie. Ngai wakwa ndugamite ta murata wao, nao makarugama ta murata wa tarata akwa. Jehova reke tukuanire mirigo mundu na uri ungi, no tuteithie no tuhotithie kurugama wega ni tondu wa wira waku kiumbe. Tuhotithie tu mwathani kurugama wega kiugo-ini giaku, tuhotithie kwaga uhinga wira-ini waku tuhotithie kwaga rumena wira-ini waku. Wi Ngai hamwe na ithui, na mbara ciothe cia kuma kusimu ni uturwagirira no gatuhotanira ni tondu ni uri tha na ni uri hinya. Wi Ngai hamwe na ithui, wi Ngai uhoti witu. Ni thengio Ngai, ni thengio mwene thayu, ni thengio mwene gikeno, ni wega mwene uhoti, mwene hinya. Ni wagiriire gutio na ni wagiriire kugocwo. Thank you Lord. Ngai wi mwagiriru. Thank you Lord. Mahoya hoyaga hari mwathani, mahoya hoyaga hari mwathani. Donye hariwe, donye hariwe ukanigwetereire. Mahoya hoyaga hari mwathani, mahoya hoyaga hari mwathani. Donye hariwe, donye hariwe ukanigwetereire. Nenda kuiguira thari ngamurango, huruka giti-ini hari mwathani. Donye hariwe, donye hariwe ukanigwetereire. Mwago tukonaga hari mwathani,
mwago tukonaga harĩ Mwathani. Ndonye hariwe ukanĩngwetereire. Thank you Lord. Mahoya marĩa tũhoete harĩwe nĩ njũĩ nĩ ũgũtũhingĩria nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩ ũgũtũririkana nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Iroto tũrotete Ngai cia gũtũcokia na thutha ndũkanareke tũcoke na thutha. Iroto tũrotete cia kũiywo kĩrĩa gĩ thĩinĩ witũ ndũkareke kĩiywo nĩ Shaitani. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wara wothe wa Shaitani na njemo ciothe cia ndaimono twĩtigithũkanĩtie nacio nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũhoti. Twĩ guoko-inĩ gwaku we Ngai wa igũrũ, twĩ guoko-inĩ gwaku we Mũthamaki wa thamaki. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Rũĩrĩra ngoro ĩno, rũĩrĩra ngoro ici, rũĩrĩra meciria maya. Mũthamaki nĩ tondũ nĩwe Ngai. Nĩ mwago mũnene twĩriragĩria gũkona harĩwe, tũteithie gũikara harĩwe, tũteithie kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. We nĩ ũhonokanagia. We Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, rĩithia ngoro citũ no cimenyerere. Ti indo cia mũhuro wa riũa itũmĩte tũkorwo twĩ kiugo-inĩ gĩaku. Ti marĩtwa manene matũmĩte tũkorwo twĩ kiugo-inĩ gĩaku. Ti bĩba ya andũ ĩtũmĩte tũkorwo twĩ kiugo-inĩ gĩaku. We Ngai nĩwe ũtũhotithĩtie. We hinya wa igũrũ nĩwe ũtũthurĩte na ũgatwamũra. Nĩkĩo twĩhokeire kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo mathaa-inĩ maya ma rũci-inĩ. Ũgatwĩhokera kiugo gĩkĩ, ũgatwĩhokera kiugo gĩkĩ, ũgatwĩhokera kĩgongona gĩkĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndũkanareke kĩinainio nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ndũkanareke kĩinainio nĩ Shaitani na andũ ake. Ndũkanareke kĩinainio nĩ diviners na indo citũ iria cianohwo nĩ diviners na cianorotwo. Jehova ci moko-inĩ maitũ rĩu, twacitheria na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwathani tũhonokie, Mwathani tũiguĩrĩre tha, Mwathani tũhotanĩre, tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Athuri aya nĩ mekumagana na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja na marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, makiumagara twarana hamwe nao. Ngai tondũ wĩ Ngai, gitĩra andũ aku. Ndetia security njega ũthamaki-inĩ ũyũ waku. Gitĩra indo citũ mũrĩithi mwega, gitĩra nyũmba citũ, gitĩra wĩra ũyũ nĩ tondũ nĩ waku. Ũmenyerere Ngai nĩgetha andũ aya maigue kiugo gĩaku. Mũthamaki, ndũkanareke wĩra ũyũ ũnyitwo mĩgwate. Ndũkanareke kĩgongona gĩkĩ kĩnyitwo mĩgwate. Ndagĩathĩrĩria mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndũkanareke athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi manyitwo mĩgwate. Ndamohora cioho-inĩ ciothe cia Shaitani. Tweohorania na wĩra wothe wa ndaimono. Tweohithania na ũthamaki wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũthamakaga thĩ ĩno yothe nĩ tondũ nĩ yaku. Ũthamakaga cikaro citũ nĩ tondũ nĩ ũtwendete. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Twambararie moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ mũtheru Ngai. Twambararie moko maitũ na igũrũ twoiga nĩ ũrĩ hinya, nĩ tondũ nĩ ũrona kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa ngoro citũ. Nĩ ũrona kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa meciria-inĩ maitũ. Nĩ ũĩ Ngai. Twakwambararia mũno na twagũtĩa na twagũkumia. Na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti na nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Wĩgocithie we ũthamakaga thĩ ĩno yothe. Wĩgocithie we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai kĩgongona kĩama. Tũrĩithie tu no tũmenyerere. Tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio. Ririkana wĩra ũyũ. Ũririkane tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ũririkane tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ũririkane tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Thũ nĩ nyingĩ ona irio tangĩciria cia wĩra ũyũ kĩũmbe, nowe wĩ Ngai. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũĩ we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkwĩhoka tiga we. Tũtikũinamĩrĩra ngai cia thahabu na fedha. Ndikũinamĩrĩra ngai cia mĩhianano. Ndikũinamĩrĩra ngai cia andũ arĩa marĩ ngumo na marĩ igweta.
ngoinamirira Ngai mutura muoyo uri utari hindi ucenjagia na akagaruruka. We Ngai hamwe na ithui, we Ngai hinya witu. Nĩ thengiũ. Ngai cia mahaki ndigũcinamirira. Ndikwenda kũra maitho, nĩ ngwenda gũgũtungata. Tondũ mahaki matumaga mũndũ ore maitho. Mũhakwo na mũhakani kiugo gĩaku kiugĩte moraga maitho. Mũthamaki wa thamaki, thamakĩra wĩra ũyũ. Thamakĩra wĩra ũyũ nĩ tondũ nĩ waku. Thamakĩra kĩgongona gĩkĩ. Mũkĩoroti nĩwe weyorota athire. Mũkĩoroti nĩwe weyorota athire. Nĩ wĩra waku. Wĩgocithie naguo nĩ tondũ nĩ ũrĩtha. Onekana wĩra-inĩ ũyũ Mwathani, onekana kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ũmarahũraga. Ngai ũkamagũthagũtha, ũkamathura na ũkamamũra, ũkamerekeria kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ngai nĩ twagaga ruo na ngoro ici, tũkagĩa ruo na kĩrĩa andũ aya marutaga. No tũteithie na ũndeithie na ũhotithie kũgĩa ruo na ngoro ĩno, kũgĩa ruo na meciria maya, nĩ tondũ indo cia thĩ no irĩthira. No gĩkeno gĩakwa mũthamaki wa thamaki, tũgĩgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia, tũkĩranaga na ndungata ici tuonanaga online-inĩ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndeithia kũgĩa ruo na ngoro ici. Ndeithia kũgĩa ruo na meciria ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu, ona ciana nyinyi. Ndige kũbario kĩrĩa mararuta. Ngoro ici ciĩna bata. Ngoro ici ciĩna hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ta mũrata wao nao ta arata akwa, ndaria kĩrathimo na ndohorithia indo ciao ciothe inyitĩtwo mĩgwate nĩ Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe. Iheo ciao ciothe cia ũtungata inyitĩtwo nĩ ndaimono, nĩ ndaciohora rũcinĩ rũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩgocithie na wĩonanie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũhoti. We wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya, twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Twĩkĩrĩrwo mũcemanio wanyu na Ngai. Tondo nĩguo tonga wa thĩ,
Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ amũrathime muno muno na mwĩke wega. Andũ arĩa tũrĩ mwena-inĩ wa YouTube, Ngai amũrathime. Andũ arĩa tũrĩ mwena-inĩ wa Facebook, page-inĩ ya John Githiri, Ngai witũ amũrathime muno muno na mwĩke wega. Mũtiriganagĩra nĩ tũmwendete muno na no tũmũririkanaga muno. Niĩ hakwa no ndĩmũririkanaga muno tondũ nĩ njokaga ngathiĩ page icio through, na Ngai witũ no mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Ũguo o harĩa ũrĩ mwena-inĩ wa page ya Facebook, mwena-inĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo YouTube, Ngai akũrathime na gwĩke wega. Mũtingĩriganĩra nĩ tondũ mũrĩ andũ a Ngai. Niĩ no ndiganĩrwo nĩ inyuĩ, no igũrũ rĩtingĩriganĩrwo nĩ inyuĩ. Ngai amũririkane. Mũndũ ũkwandĩkĩte prayer request yake aririkanwo na mahoya, Ngai akũhotanĩre na Ngai agwĩke wega. Mũndũ ũkwendaga tũririkane wĩra wake, Ngai akũhotanĩre na arathime wĩra wa moko maku. Mũndũ ũkwendaga tũririkane mũciĩ wake, tondũ mĩciĩ nĩ mĩritũ, nĩ ĩritũhĩtio nĩ atumia, ĩkaritũhio nĩ athuri, ĩkaritũhio nĩ ciana. Gũtirĩ mũndũ mwega, ndũkehoke mũndũ, wĩhoke Ngai. Wĩhoke Ngai mũtũũra muoyo. Ngai nowe wĩna ũira waku. Ngai akũrathime. Arĩa othe marĩ thabarĩ-inĩ, Ngai witũ amaririkane na amatoranĩrie. Mwathani arogocwo. Arĩa othe marĩ mawĩra-inĩ, Ngai witũ amũtoranĩrie na amwĩke wega. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ eke maũndũ manene igũrũ rĩa ũtũũro-inĩ wanyu. Nĩ wega nĩ tondũ andũ arĩa masubscribe-ĩte page-inĩ yakwa na Bishop John Githiri, na nĩ wega nĩ tondũ wa Waithĩra anagĩrĩra kanĩrĩra nginya na rĩngĩ nĩ ndĩmũiguagĩra tha, ngona ta ekũra mũmero, nĩ ũrĩanĩrĩire. Ngai akũrathime. Gũtirĩ wĩra wothe ũraruta nĩ tondũ wa gũtwarithia wĩra ũyũ wa Ngai na mbere. Arĩa othe managĩrĩra, Stephen Muguti, Waithĩra wa Njora, inyuothe mwanagĩrĩra na kwĩra andũ ma like na ma subscribe, Ngai amũrathime na mwĩke wega. Na nĩ kugĩrĩria kwega mugagĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Wega wa Ngai ũroikara hamwe na inyuĩ, no ũtugi wa Ngai ũroikara hamwe na inyuĩ. Mwathani arogocwo muno. Taingĩra na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu, na tũtiriganĩirwo nĩ Jeremia. Taingĩra na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu 42. Ayubu 42:6-47. Bwana asifiwe sana. Gwĩciria nĩ twakinya hau. Ngwendaga kwambĩrĩria verse 10. Na ũhoro ũcio nĩ ũĩ wega. Gũtirĩ ti andũ aingĩ matoĩ ũhoro wa Ayubu akĩrĩkĩrĩria rũgendo rwake na rũgano rwake. Na teno Ayubu 42 andũ aingĩ nĩ mamĩũĩ muno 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 muno. Na Ngai atũteithagie kũmenya kiugo kĩa Ngai ũguo, na tũmenye kũndũ kũingĩ na kũingĩ. Hallelujah. Na tondũ nĩ ũrũĩ wega rĩ, tareke twambĩrĩrie kamũra-inĩ ga 10, no nĩ tũgũcoka na thutha tũingĩre kamũra-inĩ ga 8. Bwana asifiwe sana. No reke twambĩrĩrie 10, tondũ nĩho ndũmĩrĩri itũ ĩrĩa ĩkĩrirwo kanua-inĩ gakwa nĩ Ngai kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ yaku. Na ti kũigina wa ibuku rĩa Jeremia, nĩ tũrĩthomaga na nĩ tũrarĩthoma. No nĩ kũrĩ ũndũ ũkiraga ũkerwo he mũndũ ũragerera ũndũ-inĩ ũyũ, mwarĩrie kiugo gĩkĩ ũmĩrĩrie. He mũndũ ũrabatara ihoya, he mũndũ ũrabatara ũndũ fulani, ndũmĩrĩri ĩkarekererio nĩ tondũ waku na nĩ tondũ wakwa. Mwathani arogocwo. Tareke tuingĩre thĩinĩ wa Ayubu 42, Job 42:10. Na hĩndĩ ĩyo ahoeire arata ake,
Jehova akigarurania uhoro wa Ayubu wa uguo aikaire agwetwo ni thina. Jehova agikihe Ayubu indo maita meri mairia ari nacio mbere. Turi uhoro-ini wa mahoya ma ruci-ini. Ni twarikia kamuraini ga 10 na ni wanyita kamuraini ga 10. Na hindi iyo ahoire arata ake, Ayubu arataya mari unao mari igana. Jehova akigarurania uhoro wa Ayubu. Mwathani arogocwo. Wa uguo aikaire agwetwo ni thina. Jehova agikihe Ayubu indo maita meri mairia ari nacio mbere. Taruga hau uruge kamuraini ga 9 uingire kamuraini ga 8. Tondu ucio riu no kioe indegwa 7 na ndurume 7. Tondu ucio riu no kioe indegwa 7 na ndurume 7 muthie hari ndungata yakwa Ayubu mukerutire ihaki ria gucinwo. Nayo ndungata yakwa Ayubu ni kumuhoera amwe ni ngumwitikira inyue ngitige kumwika kuringana na gukiga kwanyu. Bwana asifiwe sana. Nigukorwo mukiaria uhoro wakwa mutinoiga undu uringaine naguo ta ndungata yakwa Ayubu. Mwathani arogocwo. Tareke njokere ringi kamuraini ga 10 ucoke unjitikirie njoke ringi na thutha kamuraini ka 8. Na hindi iyo ahoeire arata ake, Jehova akigarurania uhoro wa Ayubu wa uguo aikaire agwetwo ni thina. Jehova agikihe Ayubu indo maita meri ma iria ari nacio mbere. Mwathani arogocwo. Kamuraini ka 8 turuge ga 9 tuingire ka 8. Tondu ucio riu no kioe indegwa 7 na ndurume 7 muthie hari ndungata yakwa Ayubu mukerutire ihaki ria gucinwo. Nayo ndungata yakwa Ayubu ni kumuhoera amwe ni ngumwitikira. No igua Ngai ni egwitikira Ayubu na ni egwitikira ihoya riake, ni egwitikira guthaithana gwake, na ni egwitikira igongona riothe ririrathimwo ni Ayubu. Mwathani arogocwo. Ni kuri igongona ungiruta moko-ini ona mandungata cia Ngai riage kwamukirika. No Ngai agithurira andu aya maritie maundu matarimo mataringaine na ungai kuringana na uria Ayubu aragia na uria igaga. Ngai akiuga ningu negerana utungata moko-ini ma Ayubu no ria kumuhoera uguo noguo kurikara. Mwathani arogocwo. Tondu ucio riu no kioe indegwa 7 na ndurume 7 muthie hari ndungata yakwa Ayubu mukerutire ihaki ria gucinwo. Nayo ndungata yakwa Ayubu ni kumuhoera amwe ni ngumwitikira inyue ngitige kumwika undu uria uringaine naguo ta ndungata yakwa Ayubu. Bwana asifiwe sana. Tareke twende kumenya arata aya nia. Taingira thiini wa kamuraini ga 9. Bwana asifiwe sana. Tondu ucio Elifazu uria Mutemani na Bildadi uria Mususi ona Sofaru uria Munamathi magithie magika uguo Jehova amathire, nake Jehova agitikira Ayubu. Arata ni ihinda ria guthaithanirira
mundu na uria ungi. Arata no marie maundu maritu muno maria matariho. Nimegwathwo ni Ngai ihinda ria kinya riria riathiriirio ria kinya. Nimegutumwo ni mwene hinya na mwene thayu na mwene uhoti. Arume aya nimegutumwo. Airitu aya nimegutumwo. Atumia aya nimegutumwo. Aria mana kuorota. Aria mana kwendera maundu moru. Na ihoya riaku ni tondu ni ihoya rio heri magoka nario. Ngai ni akareka ritikirike taria Ayubu. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni akareka ritikirike. Ngai witu ni akareka ihoya riaku ritikirike. Tiga kurakara ni aria makuingatire gicagi. Tiga kurakara ni aria makubutithirie wira. Tiga kurakara ni aria makuingatire mucii. Tiga kurakara ni aria maguthukagiria gwaku. Tacio tuona mandika uhoro wa relationship. Ni ndandikirwo nginya inbox ini message ta inyoguo. Tiga kurakara. Tiga gwakanwo ni ngoro ni tondu wa aria ekiuru. Uguo niguo ibuku ria Thaburi riroiga. Acio eki maundu ma wogogire tiga gwakanwo ni ngoro niyo. Acio magucambagia maguikaragirira muthenya wothe magikwaririra tiga kumakanio. Acio magucambagia na magakuorota tigana nao. Wachana na wao. Acio matonaga toro ni undu waku. Magiciria uria ukungauka na uria uguthira tigana nao. Wacha waendelee na kazi yao. Ni arata. Ni uri watara arata aku ukamenya ni arata aigana. We arata ingi. Ni kuri murata ukwendete ni tondu wa indathi riria uguraga. Ni kuri murata ukwendete ni tondu wa kuhoya ngari ni umuheaga. Ni kuri murata ukwendete ni tondu mutumia waku ni muthaka. Muthuri waku ni muthaka. Riu endaga kahinda kagiriru ga guthukia mucii ucio. Ni kuri ona andu muciaranirwo nao na ti arata. Ni thu cia muturire waku. Mwathani arogocwo. Ni kuri andu meitaga family members. No ni thu cia uhonokio waku. Ni thu cia uhonokio waku. Ni thu cia kiugo kia Ngai kiria gi thiini waku. Giki kiugo gitirwagwo nakio kana gigacindanwo nakio. Na ngwiraga ithuĩ tutauraga uria roho wa Ngai atuteithia ruci-ini na uria roho wa Ngai atuteithia hwaĩ-ini. Mwathani arogocwo. Na ndukanende ndaure ta mundu ucio ungi. Ndukanende ndaure ta mutungatiri ungi. Leke njari uria ndirahota ndagika-ini ino. Onawe kiaria uria urahota ndagika-ini iria urakiaria. Mwathani arogocwo. Haha ti macindano no wina mbuthi nyingi gukira uria ungi. Ni uthingu no theru no horo wa ma na gwitigira Ngai na kwinyihiria Ngai uyu tacenjagia no tagarurukaga. Mwathani arogocwo. Haha ti no waragia na thauti nene kana nyinyi. Menya arata aku ni aingi. No menye ti othe mena miromo ya ciugo njega iguru riaku. Mwathani arogocwo. Na riu ihoya riu urahoya ni marikuranite. Ihoya riu urahoya na riu wandikire arata aku ni marikuranite. Na nio megukorwo mekigeranio kiritu muno uthamaki-ini wa Ngai kiugo-ini kia Ngai iguru ria uturo waku. Mwathani arogocwo. No Ngai agitikiria moko ma Ayubu kwamukira igongona.
na akĩheo ũhoti wa kũhoera andũ aya, na magĩathwo nĩ Ngai indo iria megũthiĩ kũruta. Ngai kũrĩa ndanahĩtĩria aratandekera, kũrĩa ndanaria mĩario mĩũru ya aratandekera, njohera tondũ ndĩ mũndũ. Onawe Ngai akuohere kũrĩa wanaria ũru igũrũ rĩa mũrata ũcio waku, ũgwĩtwo Ayubu kana ũrĩa gũgĩtwo. No ndũkanamake nĩwe kwarĩrĩrwo, nowe ndũkanaranĩrĩre. Mwathani arogocwo. Moko maku nĩ maamũre, meciria maku nĩ maamũre. Ndũkanamakio nĩ ũrĩa andũ mangĩkuoya kana ũrĩa andũ mangĩgũkua. Makio nĩ ũrĩa Ngai arenda. Mĩĩrĩ ĩno nĩ ĩtuĩrĩirwo cira twĩ gũkũ mũhuro wa riũa, no Ngai ndũkanatũikie jehanamu. Mwathani arogocwo. Ngai tũtiagĩte kiugo kĩmwe tũtwarĩtie kĩega kĩngĩgũteithia na kĩngĩkũgocithia. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa mũndũ kũhoera arata ake. Mũrata wa Ngai. Arata aingĩ aitũ nĩ thũ citũ. Matiendaga ũkinyanĩre kĩbiacara, matiendaga ũkinyanĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai, matiendaga ũkinyanĩre. Na nĩ kũrĩ andũ maturagwo nĩwe mũno, makuona makaigua ta mangĩeka na mangĩtahĩka. Ndũmenyaga nĩ kũrĩ andũ mairagio ngoro nĩwe. Ndũtigage gwĩciria wĩ mwega maitho-inĩ ma andũ othe. Ndũreke ndige kwĩona ta ndĩ mũndũ mwega maitho-inĩ manyu inyuothe. Ona ndũtige kwĩona ta wĩ mwega thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya thoguo, ona kana thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya nyũkwa. Mwathani arogocwo. Gũtirĩ mwega tiga ũmwe Ngai, na nĩ ciugo cia Jesu Kristo, ciugo nyingĩ mũno. Gũtirĩ mwega icokeretwo nĩ maandĩko, mabuku maingĩ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũteithia. Ngai witũ arokũhotanĩra. We ũrĩ mwena-inĩ wa Facebook, we ũrĩ mwena-inĩ wa YouTube, o harĩ ũrĩ Ngai witũ akũhotanĩre. Na Ngai akũrehire hau nĩgetha ũigue mũgambo wake na ũigue kiugo gĩake. Tiga kũgarũrũka na tiga kũrũgarũga, kindĩria kiugo-inĩ kĩa Ngai, kindĩria ũthamaki-inĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ndũkamakio nĩ ũrĩa arata mariuga, ndũkamakio nĩ ũrĩa marĩkwarĩrĩra. Hinya wa ũruti wa magongona moheri wĩ moko-inĩ maku. Ngai arokũiguĩrĩra tha na Ngai aronjiguĩrĩra tha, na Ngai atũhe ngoro ta yake na atwende ta ũguo endete Ayubu. Mwathani arogocwo. Ngai arotũhotanĩra ta ũguo Ngai ahotanĩire Ayubu. Tamba ũtige, tondũ nĩ njũĩ ũrenda tũikũrũke hau kĩanda ha indo kũrĩhwo maita merĩ. Mwathani arogocwo. Ko tangĩrirĩria kũgĩa na double anointing ta ĩrĩa ya Elisha ĩrĩa yagaĩirwo nĩ Elijah. Mwathani arogocwo. Agĩtungata Ngai na njĩra nditũ mũno. Elisha tungatire Ngai na njĩra nditũ mũno, na niĩ kire maũndũ mamwe marĩ maingĩ mũno. Mwathani arogocwo. Thĩno matua marĩa ĩtuaga ndĩtuaga wega. Thĩ ĩtuaga matua ma kũnũha na kũraga wĩra ũrĩa Ngai ambĩrĩirie. Arata kaingĩ matuaga matua ma kũnina wĩra wa Ngai.
kiria gi thiini waku niki aratamageragia kunoha kiria kiamure niki aratamageragia kunina Mwathani arogocwo witikio wa Ayubu niguo wageragia kunyarirwo niguo wageragia kugerio niguo wageragio na nikirona mutumia wake akiruta uira we twetikia Ngai uyu no gutugeria ratugeria o uria turathi twetikitie noguo magerio maraingiha o uria turathi twetikitie noguo magerio maraingiha o uria turathi tumburite na tukoiga Jesu ni Mwathani na turikirite kiugo-ini kia Ngai noguo magerio maraingiha uthamaki-ini uria turi thiini waguo ti wa kuria na kunywa na kwihumba ariu na ari a ithe witu ni uthamaki wa kugiginyana na kiugo giki gikorwo kimeciria-ini maitu na ngoro-ini citu ukimenyaga ni ukuorotwo ukimenyaga ni ukunwo thimo Mwathani arogocwo na nimanyitukirie Danieli nimanyitukirie Shadraka na Meshaki na Abednego nimanyitukirie Jeremia makimuikia irima rina mutondo muingi ma Bwana asifiwe sana na ni arata wihoke Ngai no ihoya riu ri thiini waku niritikiriku Bwana asifiwe sana undu ucio reririria muthenya wa muthe Ngai witu ni aurekererie moko-ini maku nigetha wionere hinya no hoti wa Ngai wionere hinya no torania wa Ngai Bwana asifiwe sana ati tondu ucio no kioe indegwa mugwanja na ndurume mugwanja muthie hari ndungata yakwa Ayubu mukerutire ihaki ria gucinwo nayo ndungata yakwa Ayubu ni kumuhoera uguo ni kuri na kuhoerwo amwe ni ngumwitikira inyue gitige kumwika kuringana na gukiga kwanyu Ngai ndukanjike uru ni tondu wa urimu wakwa Ngai ndukangere ngero ni tondu wa kigu wakwa Ngai uguo kigu kiugo-ini giaku no utume unine Ngai ndukanine ni tondu wa urimu wakwa kiugo-ini giki Ngai ndakanine athuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi ni tondu wa kigu ni tondu wa urimu wa kiugo giki ni tondu wa miario ni tondu wa mikire ya maundu Ngai ndekera kuria ndanahuthira urimu Ngai ndekera kuria ndanahuthira kigu Ngai ndekera Ngai njiguirira tha ndeithia gukwihoka na uhe ugi ni tondu wa kiugo giaku kuria ndanatongorio ni mwiri na thakame Ngai ndekera kuria Ngai kigongona kia ndanatongorio ni indo cia thi ukigu no urimu mutheri Ngai ndekera Ngai njiguirira tha Mwathani arogocwo ati ni kuringana na gukiga kwanyu Bwana asifiwe sana Ngai kuria ndanatongoria kigongona giki no urimu Ngai ndekera kuria ndanatongoria kigongona giki no kigu Ngai njiguirira tha tu na unjohere ndanagitongoria na mwiri na thakame Ngai ndekera Mwathani arogocwo ndanagitongoria na meciria ma mundu ngaga kuhe Roho Mutheru kanya na kamweke Ngai ndekera tondu kigu ni wona uratuma urute igongona ringi ria thijo Bwana asifiwe sana
Ngai wakwa uronjiguirira tha, uroiguirira thuria ya tha na anake na iritu na ciana cia ngenge. Kuria ndanatongorio ni waganu kigongona-ini Ngai ndekera. Kuria ndanatongorio ni urimu kigongona-ini Ngai ndekera na unjohere. Kuria ndaneka maundu matangikugocithia ngacambithia na ngahurithia ritwa riaku Ngai ndekera. Mwathani arogocwo. Arata yakwa Mwathani, ona ni ndi murata wao, ndaria kirathimo iguru riao. Ingitikirika niwe igongona riothe mangiruta Jehova ne ndiriyukitie, riri ria uheri, riri ria umburi, Ngai turekere no turirikane ni tondu ni uri tha. Bwana asifiwe. Ati inyuĩ ngĩtige kũmwĩka kũringana na gũkĩga kwanyu. Ariũ na arĩ ithe witũ, ũrimũ nĩ ũgũtũma twage Ngai. Ũrũrĩte mĩciĩ igana, ũgũtũũra ũnyuaga maria ma njĩra-inĩ nginya rĩ? Ũgũtũũra wĩhokete andũ nginya rĩ? Ngai kũrĩa ndanehoka mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame Ngai ndekera to nĩ ũrimũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkĩgu wakwa kũrĩa ndanehoka mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Bwana asifiwe sana. Kũrĩa ndanehoka indo cia thĩ Ngai wakwa Mwathani wakwa ndekera. Na ngwĩciria nĩ tũratwarana ariũ na arĩ a ithe witũ. Ndungata cia Ngai, mwĩ ndungata cia Ngai. Ona ingĩaga kũmwĩta ndungata ndĩmwĩte kĩ? Ingĩaga kũmwĩta arata na endwa a Mwathani ndĩmwĩte atĩ ũngĩ? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na arotũririkana. Na Ngai witũ arotuohera na arotũthambia na atũtherie. Nĩ mwaheirwo Roho Mũtheru hĩndĩ ĩrĩa mwahonokire. Mwoimagara-rĩ, mwoimagarire mũthiĩ mũkone kĩ? Nĩ mũndũ mũhoro, wĩhumbĩte nguo cia njũa cia ng'ondu. Bwana asifiwe sana. Tona kiugo kĩa Ngai, tona uthamaki wa Ngai. Toimagara nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana Yesu apewe sifa. Na Ngai ndũkanareke kũngĩkinyanĩra ndĩ mwĩtĩkĩrĩku maitho-inĩ maku, ndũkanareke favor na ũtugi waku ithio nacio nĩ mũndũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Anointing iyo wĩnayo neyo ndĩ nayo nĩ ya kũgocithia ithe witũ ũrĩa watũthurire na agĩtuamũra. Mwathani arogocwo. Ruo rũrũ wĩna ruo nĩ rũgũkinya mũthia. To wĩna ruo rwa ngoro na meciria rũkirĩte rwa mwĩrĩ, rũrũ rwarĩ na Ayubu. Ayubu ndarwarĩte ngoro tondũ Ngai nĩ ame-preservĩte, oigĩte atigĩrio ngoro, no mwĩrĩ ũhutio. Na nĩkĩo mũndũ ũgwĩtwo Ayubu oigire ona ikonde ciakwa ciarĩkia kwĩha no ngona Ngai na ti mũndũ ũngĩ. Na nĩ ndĩrirĩirie gwatũrania na Ngai. Ona korwo mwĩrĩ wakwa ũiyũrĩtwo nĩ igunyũ na ngũmba cia tĩri no ngona Ngai. Mwathani arogocwo. Mwĩrĩ ũyũ wakwa na korwo wĩ thĩinĩ wa mũhuro wa riũa na ndiĩkaga ũrĩa ũkũgocithagia Ngai, ndũkananyume muoyo wa tene na tene. Ndirikana kwĩrirĩria gwakwa nĩ muoyo wa tene na tene. Na ndungata ici ciaku mathaithana marĩa mathaithanĩte na ihoya rĩrĩa mahoete, Ngai ndambararia moko makwa na igũrũ ta ndungata na ngombo ya wĩra waku. Igua gũkaya na gũthaithana kwa ndungata ici. Igua gũkaya
na guthaithana kwao. Igua mahoya mao, meririria ma ngoro ciao maigue ni tondu ni uri tha ona ni uri hoti. We Ngai wa iguru, we uikarire giti gio thingu na gio theru. Mwathani arogocwo muno. Kirathimo no tugine cia Ngai witu, no torania ni wa Ngai witu. Kuringana na gukiga kwanyu ni gukorwo mukiaria uhoro wakwa mutinoiga undu uringaine naguo ta ndungata yakwa Ayubu. Mukiaria gutire handu mungwetire, mukiaria gutire handu mugire ni Ngai. No Ayubu aroiga wanjiarire ndi njaga, nikaba ng'ombe cinjure no ndurie kirigiriro, nikaba ngamira cinjure no ndurie kirigiriro. Mwathani arogocwo. Na hindi iyo ahoire arata ake, Jehova akigarurania. Ngai urongaruraniria muturire wakwa ni kuhoera arata yaku. Ngai urogarurania nginya meciria makwa, ona mikire yakwa ya maundu Mwathani migaruranie. Mionere ya andu aya migaruranie, tondu aya ni arata akwa. Na mokira nigetha tuigue kiugo kia Ngai na turahe wega wa matuini. No ngimahoera na ngimarathima, ona nie ngaruraniria muturire ni tondu ni uri tha. Ngaruraniria muonere wa maundu ni tondu ni uri hinya. Ngaruraniria muiguire na mutaukire wa kiugo giki ni tondu ni uri tha. To ni ngwiririria muno gutungata Ngai uria we. Ngai utari uhinga andu aitu, na Ngai utari tamaya indo cia thi. Ngai mwihokeku, Ngai mutura muoyo. Ngai uthuire ciiko cia umaraya no tharia. Ngai uthuire ciiko cia uragani. Ngai tuiguirire tha, tutikanekore hatikaini yaku na mathani maku 10. Tukihoyanira ta arata, ugatwambirira na ukambirira arata itu ni tondu ni uri tha. Ngai arogarurania muturire waku. Ngai arogaruraniria muturire uyu, muikarire uyu Ngai arogaruraniria. Uhe muturire na muikarire wa gukwihoka, uhe muturire na muikarire wa kwaria kiugo giaku kia ugi na gio tugi. Na kuria kiageria kuoherwo rira-ini gitikanoheke, tondu roho wa Ngai ndangioheka. Kiria kiohwo roho wa ugi ukaguria hitho-ini na ukarekereria kingi kiritu thiini wa ritwa ria Jesu. Bwana asifiwe sana. He muini wa rwimbo wateithirio ni Ngai. Kuri na mitano meingi ya andu na ya saitani, nana yakwa nikenaga muno ni ungano wa andu a Ngai. Ukai tuthie tumugose Ngai witu ngoro-ini yakwa, ngoro yakwa nikenaga muno ni ungano wa andu a Ngai. Muthenya wa kiumia ni mwega, ngengere igitana, njukire thie na andu akwa othe, tukahoe na tugoce Ngai. Ukai tuthie tumugoce Ngai witu nyumba-ini yaku, ngoro yakwa nikenaga muno ni ungano wa andu a Ngai. Kifungo kiu kingi nikirariganira, mwaririkana ni mukundirikania.
Mwathani arogocwo muno. Nĩ ihinda rĩa kũgoca Ngai, nĩ ihinda rĩa kwambararia Ngai, nĩ ihinda Ngai atũhingĩrie mabataro na merirĩrio marĩa me thĩinĩ wa ngoro citũ nĩgetha tũmũtungate na nĩgetha tũmwambararie. Bwana asifiwe sana. Tiga kũigua ruo nĩ mũrata wana gũthinĩkania. Tiga kũigua ruo nĩ mũrata wana kwarĩrĩra. Woi akwarĩrĩire nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Tiga kũigua ruo nĩ mũrata wa kũheire advice ũru. Agĩkwĩra tigana nake. Tiga kũigua ruo nĩ mũrata wa gũikirie irima. Tiga kũigua ruo nĩ mũrata wa gũthekereire na agĩgũcuka na makĩgeithania high five. Mĩtheko ya mang'a. Mĩtheko ya mang'a. Nĩ kũrĩ andũ magũthekagĩrĩra mũthenya na ũtukũ. Na Ngai tondũ nĩ mwĩhokeku, tiga kũigua thĩna. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, nĩ ihinda rĩa kũhoera mũrata, tondũ nake nĩ athĩtwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Kĩoneki gĩaku gĩtiĩhotoma. Kĩheo gĩaku gĩtiĩhotoma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kĩoneki gĩakwa gĩtikũhotoma na gĩtikahotoma. Ona ndĩ kaburi-inĩ no gĩkarutaga wĩra. Have that in mind. Ona ndĩ kaburi-inĩ, kĩoneki kĩrĩa Ngai ekĩrire thĩinĩ wakwa no gĩkarutaga wĩra na no gĩkaragia. Maya mahĩndĩ no makarutaga wĩra na makoiga Jesũ nĩ Mwathani. Na ndũkorie ũguo nĩ atĩa. Kaya Petro matũraga. Ka Ayubu eyo eko. Ayubu ũrenda gũthondeka haha Austria. Githĩ ndakuire. No githĩ nyama ici cia kũnjĩtwo nĩ ndaimono itiraruta ũira mũthenya wa ũmũthĩ. Ithuĩ na kĩandĩki gitũ nĩ kĩritũ na nĩ kĩega tondũ gitũ kĩrandĩkwo rĩera-inĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mũigua tha. Na tũtigũtigithĩria kwĩra andũ merire moime waganu-inĩ. Moime thamaki-inĩ wa kũninwo thamaki-inĩ wa nduma. Moime ũhinga-inĩ. Moime waganu-inĩ. Moime ũragani-inĩ, ũmaraya-inĩ, ũici-inĩ. Tũtiĩtigithĩrie. Na mũgambo ũyũ ndwĩthira na ndũgathira. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mũtugi. Ngai witũ nĩ mũtugi. Ndũkagĩogũta ta nyamũ ĩho ĩtagwo ngũkũ. Ona he mũini wa rwĩmbo waringithanĩrie ngũkũ na kanyoni. Kanyoni keakagĩra nyũmba na kanua, na gatirĩ na kĩũgata kĩa ngũkũ, no ithuĩ twĩna moko ona magũrũ, na tũtingĩhota kũruta wĩra wa Mwathani. Narua na mĩtũkĩ nĩtwĩrutanĩrie. Hallelujah. Ũmũthĩ anga nĩtũcokire tene-inĩ mũno. Ĩmĩrĩgĩtagia thiĩte kũ? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Ariũ na arĩ a ithe witũ. Hallelujah. Na hĩndĩ ĩyo ahoire arata ake, Jehova akĩgarũrania ũhoro wa Ayubu wa ũguo aikaire agwetwo nĩ thĩna. Jehova agĩkĩhe Ayubu indo
maita merĩ mairia arĩ nacio. Ngai nĩekũgarũrania kĩrĩa gĩaku kĩũrĩte nĩ gĩgũka moko-inĩ maku. Ngai garũrania kĩrĩa gĩakwa kĩũrĩte gĩũke moko-inĩ makwa. Ngai ugarũrani tondũ wĩ Ngai. Hallelujah. Nĩtũgũthoma ibuku rĩrĩ rĩothe. Ĩrĩ kũhũta ndahũta kana nĩ kũnoga. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũhoro ũcio warikĩra mũno. Ngai nĩekũgarũrania. Kĩtwambe tũheo rwĩmbo. Na tũtigĩtie ndagĩka nyinyi. Yana inya umirerie ngoro uiyũrĩtwanĩra mũtheru umbũre ũira wa gaturume ngorwete gwĩtigĩra rora muoyo waku ndũgatuĩke na muoyo wa nyoni ĩrĩa yuaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo taĩtwo nĩatũmwo amaeni ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩ rũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũyũyume muoyo. Nama mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana garũrũke ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie yana inya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwanĩra mũtheru umbũre ũira wa gatũrũme ngorwete gwĩtigĩra. Gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai wa muoyo aromũrathima mũno na Ngai wa muoyo aromũgarũranĩria mũtũrĩre, aromũgarũranĩria mĩbango ĩrĩa yothe bangĩtwo nĩ ndaimono. Ngai arotũgarũranĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
Ngai arotwika wa kugarurania o toguo agaruranirie muturire wa Ayubu na akimuriha kindu na kingi. Ngai agaruranie maundu mothe maria bangeirwo moru ni Saitani. Ngai atugaruranirie ni tondu ni aritha. Ngai akugaruranirie rugendo ruru ukubangite guthie gwika uru. Ngai akugaruranirie uthie kigongona-ini wire Ngai ni thengio. Mwathani arogocwo. Ngai arotugaruraniria bara ciothe, arotugaruraniria bara ciothe, arotugaruraniria mirimu iria ingiikio na kuri ithuĩ. Ngai arotugaruraniria mbeca citu iria ciohetwo. Ngai arotugaruraniria. Mwathani arogocwo. Ngai tugaruranirie mbeca citu iria ciohetwo, tugaruranirie indo citu iria ciohetwo, tugaruranirie ũtungata witũ ũrĩa wohetwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tugaruranirie aria marenda kuoha mĩĩrĩ ĩno itũ na muoyo ũyũ. Ngai ũtugaruranirie aria mangĩenda tukorwo twĩ tũburi-inĩ. Ngai garũrania ithuĩ tũtigũkua. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩrirĩria ũkorwo wĩ kaburi-inĩ. Ngai arogarũrania tondu nĩ Ngai. Ngai nĩ atugarũranirie mũtũrĩre. Ngai garũranirie mũikarĩre, garũranirie mũtũrĩre, garũranirie athuri aya mũtũrĩre na mũikarĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Wĩ mũrathime na wĩ mũhotanĩre na wĩ mũgarũranirie mũtũrĩre, wĩ mũgarũranirie mũikarĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na arĩa mangĩciria nĩ ũgĩ mũno moke megiritanĩtie nawe nĩgetha maiye kĩrĩa gĩaku matiĩhota thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Andũ a Ngai, mũtigĩtinde thayũ na tũthiĩ tũkĩinaga rũrũ. Mũtikahumbwo kanua na ihaki, ĩrai andũ othe Jehova nĩ mwaki. Tarĩkia twĩkĩrwo rwĩmbo rũu. Mũtikahumbwo kanua na ihaki, ĩrai andũ othe Jehova nĩ mwaki. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka, nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki, na mũthamaki Jesũ ndagacioya. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Kũhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku, na ciĩga ihingie wĩna mahingũro. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Mũthenya
Jesu Murata utakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesu nĩ ithe witũ. Ngai ũrĩ njamba Jesu Murata utakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesu Murata utakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesu Murata utakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesu Murata utakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesu Murata utakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai.